The king of Kigosho, Ngaruiya Jr., has turned out to be one iconic person in Mount Kenya politics. From the king of Kigosho to now a trending topic in Mount Kenya politics. Ngaruiya Jr. Akoretwo aini arĩa are very jovial na arĩa makoragwo magĩtwo mĩcemanio-inĩ ya wanasiasa, and through that he has built a name na wanasiasa kũrĩa. And in the 2022 elections nĩtuonire akĩrũgama na thirikari ya William Ruto na njĩra ĩmwe nene mũno, na macinda akĩrĩrwo wĩra, wĩra ũrĩa ataheirwo, kuona atĩ thirikari ĩyo ya cinda nĩ aikirio nja allegedly kũringana na ũrĩa akiugaga. Na after Rigathi Gachagua gũkorwo akĩhagũrwo, nĩtuonire Ngaruiya Junior akĩingĩra mwena wa Rigathi Gachagua mũcemanio-inĩ akoretwo agĩthondeka kũrĩa mwena wa Keno, na andũ arĩa othe a thirikari etĩte matiokire. Andũ arĩa mokire nĩ those people allied to Rigathi Gachagua. Na kuma mũthenya ũcio Ngaruiya Junior akiuga atĩ nĩ athama officially na aingĩra mwena wa Rigathi Gachagua. Akoretwo e mwena ũcio until recently, just recently, tũramuonire igongona-inĩ mena Kithure Kindiki, and the mood in those pictures and those videos clearly showed that Ngaruiya Junior kũu nĩkuo arĩ gwa thaa ici. After that Ngaruiya Junior nĩ areyumĩririe na arakorwo akĩarĩrĩria ũhoro ũyũ, na aka clear your story na akasema, you know what, kũrĩa mwena wa Rigathi Gachagua kũu mũndũ nĩ gĩbeti aratwara, nakuo gũkũ mwena wa Kithure Kindiki kũu maũndũ me fiti, ũrakora wĩ mũbange. And this shows that Ngaruiya Junior chose money over loyalty. Kũrĩa kwa Munyoro rĩ, nĩ indo iratwarwo. Indo irĩkũ? Ĩ mbeca. Kwa Munyoro nĩ mbeca iratwarwo kwa Munyoro. Ndũngĩthiĩ kwa Munyoro ũtarĩ na kĩbeti. Atongoria arĩa othe marathiĩ kuo othe nĩ kĩbeti maratwara. Ĩ gũkũ kũngĩ? Gũkũ kũngĩ nĩ mawĩra mararutwo. Ti kũgĩra? Kũrĩkũ? Gũkũ gwa Kindiki? Aca, gũkũ gwa Kindiki nĩ mawĩra mararutwo. No andũ marakiugire atĩ nĩ kũhũta. Ona kana nĩ kũhũta rĩ, kũngĩkĩruta wĩra wĩ mũhũtu. Ona marĩkũ makiugĩte atĩrĩrĩ, oha ndigi, ndigiri ĩkĩruta wĩra rĩ, ndũkamĩhinge kanua. Nĩgetha ĩhote kũrũmarũma kanyeki hau. Twĩ hamwe, ĩkĩruta wĩra nĩ mandĩko. Kũrĩa ndũrarũmarũma. Ĩkĩruta kũ? Gũtakĩ nginya ngiri iheanagwo kũ? Ndũrie nginya andũ aku a contact kana he kĩndũ monaga. Ndũrie aini arĩa me hau kana he kĩndũ monaga. Ndũrie andũ arĩa me hau thutha wake kana he kĩndũ monaga. Gũtakĩrĩ kĩndũ marona kũndũ kũrĩa. Now, ũhoro ũyũ nĩ ũretĩkĩrĩka harĩ aini, someone who has no political ambitions, tuone mũndũ ta tũtũragio nĩ kwĩyũmia, aumĩte mwena wa Rigathi Gachagua agathi mwena wa tũmenyaga ũcio, that is, ũcio nĩ mbeca, that is money, nĩ mbeca. No tũngĩona mũndũ wĩna political ambitions agĩtangatanga in that way, that could affect his political ambition. Ngaruiya Junior augĩte atĩ gwa thaa ici e satisfied mwena wa Kithure Kindiki. On the other hand, ũmũthĩ one of the lawyers and MP arĩa makoragwo panel-inĩ ya mawakiri show-inĩ ya Canjamũka Kameme FM, ũgwĩtwo Wakiri Kagucia, nĩ allied to Rigathi Gachagua, nĩ akorirwo akĩhithũria ũhoro wa Ngaruiya Junior, na auga gĩtũmi gĩake gũkorwo akĩingatwo. In fact, akorirwo akĩhithũria atĩ Ngaruiya Junior nĩ kũingatwo araingatirwo kĩama-inĩ kĩa DCP. And why? Because he was a snitch. Oyaga ndeto cia thĩiniĩ cia kĩama kĩa DCP na ũrĩa marabanga, agacitwara kũrĩ andũ aya a thirikari. Mwena wa Gachagua makarigwo ũhoro ũrakinya atĩa kũrĩ andũ arĩa. Na mũthenya ũcio wa kũrugũria kĩama, in fact, we all saw photos na nginya hood na ngũbia cia DCP, but he was not there at the event. Ngaruiya Junior kũratuĩka atĩ arerirwo mũthuri ndũinũke. Ũngĩrora Ngaruiya Junior mũthenya wa kũlaunch kĩama rĩ, ndokire. Na ti gũka atokire. Nĩ kwĩrwo erirwo ndakaroke. Tondũ nĩ atũgiire mũno mũno mũno. Oh, nĩ mbia endaga hihi kana? Ĩhĩ, ndũĩ nĩ kwendia endagia. Kwendia information. Na ithuĩ tũrauga kaba tũtigwo tũrĩ erĩ, no tũtigwo tũrĩ andũ Marahota kũiguithania na kũhota kũruta wĩra matekwendania. Andũ ĩya. Mũndũ wĩna ng'aragu ya irio rĩ, cia nda rĩ, no endagia mwana. Ũcio athiĩte athiĩ tene. Haya. Rĩrĩa tũranyitana Ĩĩ. na tũgũtigwo andũ arĩa marenda kũruta kũrutĩra Wanjikũ wĩra Kai. na andũ arĩa marenda kũrũgama na kĩhoto. Hai, karĩa nĩ gakũnia. Tondũ andũ monetio thaa ici atĩ so long as nĩ ũgũtũnengera information, tũgũkũhe mbeca. Reke Hai. mũndũ aikare kũrĩa arĩ na aikare akĩruta wĩra ũrĩa egũkĩruta rĩu. Koguo nĩ ũhoro wa kũmakania mũno atĩ ta rĩu Kamotho marerirwo atĩ andũ mũndũ araruta mbeca nĩgetha aheo tigiti wa kĩama na kĩama gĩtirĩ kĩraronjwo. Reke tũti- Ndikana tũranyitana ũhoro ũcio. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, tweterere kĩama gĩkĩronjwo. Arairwo go home and we'll rather have three party members rather than have 1,000 people who are snitches. Atĩ kaba kĩama kĩa DCP gĩkorwo na andũ atatũ gũkĩra gũkorwo na andũ 1,000 arĩa maratwara ndeto. So Ngaruiya Junior was chased. Mũrori, ndiũĩ mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. Ndiũĩ mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. Wapi ndulu? Maine kana matikaine? You can comment down there and tell us what you think.